Njogu wa Chogi marĩ gĩbandĩ-inĩ nĩ Stanley Chogi. Mau nĩmo ũngĩingĩra M-Pesa yakwa, mau nĩmo megũcomoka. No rĩa ũcambĩki njĩtagwo Njogu wa trench coat na nĩcio ici. Ona rĩtwa rĩrĩ rĩokire kaũndũ funny, he mũrata wakwa wĩtagwo Njenga wa Kĩgoco. Akĩnjĩra Njogu, tiga kwĩĩta Njogu wa Ũthĩrũ. Tondũ andũ ona presenters aingĩ nĩguo manjĩtaga. No akĩnjĩra Njogu wendagia trench na hatirĩ mũndũ ũngĩ wendagia trench cambĩki. Although Gĩkomba tũkĩrĩ andũ aingĩ. No akĩnjĩra hũthĩra rĩtwa rĩu nĩ unique. Ndiagaga nyamũ ici. Handũ hothe ndĩrathiĩ. Either nĩ kanitha, ona ndathiĩ kanitha, mũrango-inĩ wa kanitha naho nĩho ngũingĩra nyamũ ici mũhuko. Rĩu koguo ũndũ wothe no ũgwetwo no ndĩ haha mĩtambo-inĩ. Mũndũ no angeithie kana mũndũ he hĩndĩ twarahũranaga rĩngĩ Kamau wa Chapo nĩekũnjarahũra, Tawara wa Gĩkoni, Kĩgamba, acio kana kanda ĩngĩ ĩtagwo Mora Manchester. Rĩu mangĩnjarahũra nĩ ngũigua hĩ nĩ ndarahũrwo. Rĩu koguo ona yakwa yaga gũthomwo nĩ ngũthomwo. Rĩu koguo ndiagaga kĩ earphone. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ũthiaga, rĩngĩ ũthiaga ũgakora maũndũ marĩa responsibility ta ici cia nguo rĩ, rĩngĩ nĩ ũthiaga rĩngĩ ũraria kamera, but ona hĩndĩ ĩyo ũkĩrĩa kamera wĩkĩrĩte volume 2 kana 1 nĩ ũrathiĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na nĩ ũndũ tu wa kwenda Kameme. Kameme thikũ ici ĩthiĩte ĩgakorwo ĩ very digital. Okorwo nĩ ta mohoro, okorwo nĩ ta every show marambia na gũkorwo ĩ live. Rĩu koguo ona wĩ harĩa ũrĩ, ona ũtarĩ na TV-inĩ, Facebook. Othe ũkoragwo ũkĩĩrania maingĩ, mamwe matarĩ mama na mamwe marĩ mama. Rĩu ũkaingĩra okorwo wĩna Facebook yaku, ũkaingĩra harĩa ũrĩa mareka TV-inĩ nĩguo me thimũ-inĩ. Rĩu koguo hatirĩ kĩndũ kĩngĩkũhĩtũka, bata nĩ ũkorwo wĩna data ciaku kana wifi. Tondũ rĩu ta rĩu ta he show ĩrĩa ĩkuo thaa ici ndĩ thĩinĩ wayo, kũngĩtuka itarĩ online. Kwanza tiga rĩu radio ona online. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũgũkorwo wĩna earphone no ndũnahota kwandĩka message, no nĩwandĩka Facebook kana Twitter kana ngurubu. To presenter nĩ megũka haha maige nĩ ndĩrona Njogu wa trench coat ekũ e mĩtambo-inĩ. Handũ hau nĩ hatũkenagia mũno. Niĩ ndũkorwo thakame-inĩ tondũ ndingiuga nĩ ingiuga nĩ kĩndũ kĩ thakame-inĩ tondũ wa rĩrĩ ũthiĩ ũhambĩte ti kũgũa nĩ kũhamba. Tondũ na rĩu ũguo kũrarĩ na riũa no no trench coat ndĩrendagia na ndirĩ ndainũka ũguo itarĩ. Nĩ ndĩ family na tũtũ nĩ twana twakwa. Ũka gaka nĩko karĩa gakwa gakũrũ getagwo Chelsea. Aya, Chelsea. Chelsea. Ĩĩ. Nako gaka kangĩ nĩ karĩa kanini. Ndĩ tũirĩtu twĩrĩ no ndĩrakĩhoka Ngai nĩ egũgĩka maũndũ mangĩ. Ĩĩ. Thutha ũyũ aca ũyũ etagwo Ashley. Mamu wao ena haha akĩruga keki. Nĩ athiaga kũruga keki. Ĩĩ. Niĩ ngwambĩrĩria na rĩrĩ na Ũrũmwe Shabbiks. Nĩ tũrĩ na chairman witũ etagwo Tawara wa Gĩkoni, Samuel Kĩgamba, Annie mwarĩ wa Ng'ang'a, Kamau wa Chapo, Triza, Ngai Ngai, Ngenye wa Ngenye Furniture na andũ aingĩ mũno. Tũkwaria thengio nĩ kagoti. Na mũrori wa Kameme TV angĩkoragwo nĩ ũreyũragia Njogu wa trench coat nĩ ũrĩkũ, rĩu ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩmũmenya, wamenya atindaga kũ, atindaga agĩka atĩa, na mũno makĩria nĩkĩ gĩatũmire ĩte Njogu wa trench coat. Na ndakorwo na niĩ ngĩona kagoti gakwa wanyona ũkamenyaga ũcio nĩ Njogu wa trench coat. Kuma gũkũ mwena wa Ũthĩrũ gĩcagi kaunti ya Kiambu gũthiĩ cia Kameme, njĩtagwo Njenga wa Mbui.